Marawitira Serenity Springs Lanet project very prime iri dagika gifao tu kuma town ya Nakuru ne hutetie fara ya rami haria Nakuru all Kalau na kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ikodo guthaka gwa kirathi anitanyete gukoro iri controlled residential estate na ihakuhi na mathukuru ihakuhi na mathibitari na estate cia kiriu na nikodo kwega muno ungiaka muci waku wa guikara thini wa Nakuru City na weheke wegere na broti thini wa Serenity Springs Lanet ukenere uthaka wa Lanet na kwionera Lake Nakuru kundo guko kwina mai kundo guko kwina thitima kundo guko kwina rugiri perimeter fence kwina estate gate na farashia thini ni thondeke thogora wa gutumura ni cash price ciringi milioni 1,999 na deposit ya ciringi 150 no urihe balance ure gwa thiko 30 ningi no urihe o kahora kwa ihinda ria mieri 12 oho kwina commercial plots na no ukorokyo na plot is free site visit every Wednesday na Saturday na ugienda gukoro ukibook giti giaku andika kiugo Lanet thini wa thimu yaku utume kuri na beno ya SMS 20321 andika kiugo Lanet utume kuri 20321 na ugakorwo ugikigwatira Serenity Springs kure muna wa Lanet na ukireherwo ni Username Investment Limited kiriko ne thiri mohotani bitu dakiriho ciringi 1,000 kana ciringi 300 kana bonus ya ciringi 10,000 ugakorwo gikihotanira ni njira huthu muno makiria hare thini wa M-Pesa yaku ni kugerera 137171 demo ukandika K no gekira ciringi ciaku 99 na niga gikunegereria ciringi 1,100 kana ciringi 300 ona kana bonathi ya ciringi 10,000 na ni njira huthu muno makiria ni 137171 account name ukandika demo K na ciringi 99 na niga kunegereria ciringi 300 muhotani bitu egwitwo Susan Wangui no wihotanire ciringi cio 100,000 akorwo agikihotanira ciringi 100,000 Susan we mwega Nikwega fiyo umunore ko Susan witu ndina guko na nyuki kuhana atia nikwega fiyo Titwana rudira kiamba gutwara cukuru haha. Iyo uraiwikata we mihango-ini ugitembea. Ni mihango ya cukuru ro. No ni kwerete no ageria munyaka wa kwara thini wa 137171. Ni kugere cigiukira ndaigara Kenya bende hangani na umwiria menye muthenya uria uragikia. Urio kwiiga weiga wega tondu no hotanira ciringi 100,000 Ngai. We saboti ya bedoga me agathoko inya tigirigana rimwe. Yes. Oi mamwathani Ngai wakwa. No wehotanira. Ngai oi Ngai manu mutirathimo muno mamukimenya uria magucietereire ma. Riu we wi sawa. Ngai ni ndi sawa fiyo Kenya bedoga me hata ndigwitikagia. Ina cia yagicererwo. He ni gira ndirakeina. Ni wega muno no kigienda muthenya mwega. Thank you muno na murathimo muno Ngai na mwandeithia ma. Karibu sana. Asante. All right. Ushiri mundu wetwo Susan wake ona ciake ni akihotanira ciringi 100,000 mwono wetu gudagikwira ni wega ugikorwo gigerie munyaka waku na utogwikwirita negativio turagikira ni tuko tugikinyukia thini wa ikereka riu ringi tukorwo tugikirumanga maundu matiganite megie uteti na megie utongoria tondu mwaka uyu turotugukiranaga na kihumo ni mwaka wa njia na no ndikiuga ni note kana ni wajiriria haria iguru ona hai kana higa cumbiri hakinya ni maundu megie uteti hakinya ni maundu megie utongoria tondu tugo tukihutĩtie maundu tuona ta maundu makigie andu megwitwo majaji na magoti na kindu gigwitwo thirikari kana mutongoria wa bururi na uteti naguo wa kirima ni uthite na mbere na gukorwo ugikihiuhia ciande na twakiyuria hi niki kuragithie na mbere muno hakinya ni giturwe kiu kia mundu gwitwo deputy president kugo ni maundu maingi muno tungikiaririria twina ageni itu thini wa studio twina mundu gwitwo Kimani wa Mwangi muthathauri wa maundu ma kiuteti na mundu gwitwo Willy Banya kuma kure gwitwo Kiamba na kino muthathauri wa maundu ma kiuteti na ndimetire njamba njidi nigetha tukimenye nao megwikorwo magitwira uria kuragikara gutarie atia tondu ririkana ngwira o mundu wothe ni ari itemi ria gukorwo agikinyita thini wa thirikari ino itu na mundu gukorwo agitutongoria ni mundu wa kuma kure mwena
mwena wa Kiharu kuri na kugukinyuhetia ciande mundu gwitwo Maina Kihumo atutirithia ikinya gwa ikinya nawe mwiroreri uthi na mbere na kunyitanira na ithui haria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na uragwitorera wi mushima woni maku ni tukumamukira nigetha tukorwo tugitirithania na ndithiete haraya mwari wa ngethe no ndicokereria kahinda gatari kuraihu cia ndatha igiri nigetha tukorwo tugithi na mbere na gukorwo tugikiaraniria koguo kuri na njira ya gitio tha ici nengerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro atutirithia ikereka-ini ria Kayu Ka Ruriri nawe ugikere thiini wa mutambo ndukae guthie haraya. Oh yeah, thank you muno makiria gatho cia mwanya kau getagwo nonsense kaidi tugakore mwena wa Ruda. Ogwa kwira ni ati twina direct njega muno makiria hena maundu maingi tugukorwo tugithi na mbere tukimamurikaga thiini wa ikereka riri maria marathie na mbere na gukigariura tugariurane na muna nigetha twethe gitwe gia kiria kiraria kiria kingi ikana twethe gacira ni tondu ungiura njira no ginya wambe umicarie nigetha maundu maku makorwo magikigacira. Otuguo wakiigua ni ati tugukorwo twina wire banya thiini wa studio citu rucini rwa umuthi na tuli na Kimani wa Mwangi kuma kuria city ya Naikuru guko Nairobi akoragwo wi mundu wa macity meri tondu Nairobi naguo no city tugukorwo tugikiaria meri mathatu mega maini no tongoria na maundu megie uteti uri uthite na mbere na kunyita thinga no tukubrika ruhonge rwa cirithania tumenye na kuo kuhana atia no mbere nene ciabrine hia na no jitikire kana nwega ta danwadu o tamo ucio waikia waru chine wauga wi mitambo-ini na wanjira wi thayo ngaiga nwega muno makiria kwi mwene nyaga ni gukugitira na guguikaria na inyuothe muragitwirorera kava kwa Ngai. Karibuni sana. Asante sana. Ngomba gukunengereria mwaro wa wiri nigetha ukigeithie mwiroreri na tukimenye Kiambu kana no murahanda manyumba. Niguo muriganio ni mawitha na ngwiraga ona ngarana gugikorwo ati no wanjita guku mwaka ukianjiriria ri ngagicokia ngatho ngauga no undu mwega. Kuria nyumite Kiambu gutire na thina wira no urarutwo ndakurie hindi wengi agenda ya governor wa Matangi ni food security andu mambe mehuni irio cianda na ni athiete wega na Ngai ni agituhete mbura ni nyingi andu ni marahanda ungiona Januari hiraura umenye mwaka uyu Ngai ni ugite ni guturathima biu na itua rimwe nduite mwaka uyu Maina nie ndigukorwo ndi mundu wa gucomplain nie ni ngugeria as much as I can ndige gucomplain ngoro ndi mwena urio ngi wandu aria makiraga makaruta wira makirite nigetha andu aria magakorwo magitara indo ciao haria Dithemba-ini aria matanegenire ngaturanirwo nao ni ndirire Ngai uhingure maitho nyonage maundu mega tondu inegene riu ni riraingeha muno no kore ni rathukia mundu ngoro na meciria na tukirira maundu maingi ma gugika na tukire andu anini tutige kwenda gugicafua ngoro citu na meciria tene tondu gukire na maundu maingi mbere ma kwenda magugwikwo na magikwo mundu ecoba muno ini thank you no wega muno makiria niguo na tondu actually kionekiu kana soba nesi uramia ndoke mbiriria kia mwaka niguo ukunengiro roru ni tugithie Dithemba tukanogetire kindu Kimani karibu sana. Yes sir. Aha beno undu uria tukuhoya ni ati mwisho wa mwaka ugatwita show niguo complain kiria gakorwo acokaniriirie tugakigaya tukigora ithu twari hogo support kionekie niguo edi dola tugikenerere wega ni ona ni ndikiuge ni ngatho nyingi ni gukinjita guku muthenya wa umuthi niguo tukiaria iria itu ingi twita ruriri ona ni njokie ngatho ni kuri mwene nyaga ni undu wa gutuhe mbura na Januari na no wega tondu mbura ikura irio ni irikura na andu no mehuna mahiu ni mehuna koguo twina mwihoko mwaka ni gukorwo wi mwega kuri mwaka wa ira ona thirikari tumicokerie ngatho ya maguta iguikuruka mieri iri mfururizo riu maguta meguikuruka na ciringi 10 kuma ria merega kwanjia kugwa na tumere mathio uguo mwaka ungi maikuru mweri ungi maikuruke na 5 cio ungi na 5 mangithio uguo megukorwo maikurukite na 60
Ukoro waikorokete na sigista tugikinya December. Tugathiaga na ngari akuĩ wĩre ngĩ kume thutha. Andũ mahote kũhũthĩra indo iria magũrĩte. Ni tandũ rĩu rĩ. Rĩu thirikari ona wekinyire hau ĩkinyĩire maguta ĩgũithie. Kabisa. Tuthiĩte. Koguo nĩ ngatho nyingĩ. Na ndĩkĩgeithie mũndũ wothe tũthikĩrĩirie, mũndũ wothe twĩroreire na mũno aikaria kũrĩa gwitũ Moro, na ndĩkĩmere tũkĩrĩ o hamwe. Ĩni. Thank you. Nĩ wega mũno. Asante. Tutanathi tondũ ngwenda tũmũrĩke judiciary rĩ. Ĩĩ. Hena rũgano nguonete handari kana ndinaona mathaa ma kũrũtambatambia. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Day rĩ. Karatathi kana bacigana. Karatathi kana by 15. Karoiga atĩrĩrĩ. At the poverty gap widens as wealth of 5 richest men doubles. Na riboti ĩrĩa ĩkĩtwo ĩronania atĩrĩrĩ nĩ Oxfam. Ĩronania atĩ itang'arĩ no ithiĩte na mbere na gũtuĩka oro itang'a, atĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa 5 individuals wambatĩrĩte by 114% kuma 2020 nginya ũmũthĩ. No ũhoro wĩgiĩ hasra ndeto ciake we ndarĩ aroneka, ndarĩ amenyekana nĩ atĩa. No poverty gap no ĩrathiĩ na mbere na widen. Yes. Atĩ andũ arĩa matarĩ na kĩndũ no marathiĩ na mbere na kwaga, no andũ arĩa mena kĩndũ acio nĩo marathiĩ na mbere na gũtonga. Kĩmani atĩa? Mũndũ mũgĩte atĩrĩrĩ, mũndũ mũgĩ ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ. Na mbona maino ũtarĩ ciringi na ĩkĩmũrĩkagwo na ĩrĩa ĩngĩ, wero wa andũ ĩmũrĩka. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũmũthĩ wĩ biacara-inĩ na biacara yaku ĩkorwo nĩ nene na wĩna mbeca nyingĩ, opportunity cioka nĩwe irĩkinyagĩra wĩ wa mbere. Gũkĩgĩa raini ya biacara ĩngĩhingũka, ũmũthĩ kũngĩgĩa product njerũ China, andũ arĩa moĩ China no mena mbia nĩo mangĩka atĩa, mangĩmĩgĩra na nĩo megũkũria biacara ciao. We ũtarĩ kĩndũ rĩ, ndũrĩ ũndũ ũgwĩka atĩ we no wĩroreire arĩa angĩ, ũkũrĩa na maitho na njĩra nguhĩ. Thĩna wa bũrũri nĩ atĩ mũndũ wa harĩa thĩ etagĩrĩra nginya thirikari ĩgeka government expenditure nĩguo akinyĩrwo nĩ kĩrĩa kĩnini kĩrĩ mũkora. Tondũ we nĩ consumer, most likely we nĩ wa kwandĩkwo, no ngorwo kwandĩkwo informal sector, nĩ mwendia wa mbembe, nĩ mwendia wa njũgũ, nĩ mwendia wa marĩ na ũkĩndiraga na andũ arĩa me harĩa thĩ. Mbeca ingĩgagũkinyĩra gũtuĩke atĩ we maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra na nĩ ũgũkũra, nĩ ũgũikaranga. Tondũ you are solely dependent on the goodwill ya thirikari na expenditure ya thirikari. Angĩkorwo wĩ ngurubu ĩrĩa gweterera nginya William Ruto etie 1.5 ĩrĩa ĩrahingirwo nĩ igoti nĩguo akiriĩti wĩra wa gũthiĩ gũthondeka nyũmba, nona ciarũgamio we gwaku nĩ gĩathĩ ya njenga. Ĩyo nĩyo irony ya bũrũri. Na to thĩ ng'ima tondũ Oxfam nĩ international ĩraragia ũhoro nginya wa the top richest 5, Elon Musk na andũ arĩa angĩ all over. Nĩguo ũkoragwo kũhana ona kwanyu icagi ũngĩcoka, mũndũ ũrĩa wĩna tũbeca no we wĩna kahardware nĩ kothiaga ũgakora nĩ kanenehire, mũndũ warĩ na matatũ ũkaigua rĩngĩ nĩ ciatuĩkire 2, mũndũ warĩ na kĩrori nĩ aragũrire kĩngĩ, mũndũ warĩ magaĩka 10 nĩ arakinyirie gĩbaũ. Tondũ wĩna mbeca chance cia gũthiĩ gĩkoraga irio kĩ. Rĩu ũcio nĩguo bũrũri ũkoragwo hana. Mũndũ wa thĩ oekaga rĩrĩa bũrũri wakũra, tondũ government expenditure nĩ ĩngĩhana ya mũkinyĩra, kana rĩrĩa bũrũri watuĩka nĩ ũgũcreate equal opportunities nginya kũrĩa thĩ, nĩ aheo environment onake angĩhota kũhũra biacara ciake na ekũrie. Koguo nĩ so heavily dependent on the goodwill of the government. Whereas mũndũ wĩna mbeca we structure cia gũkũ igũrũ nĩ thondeke ũndũ we biacara ciake no igũthiĩ gĩkaga atĩa, igĩtheremaga. Ũndũ ũyũ mũndũ ũgĩtwo wirire tumũrĩke na tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna complain nginya gũ Kenya ũhoro wĩgiĩ gap ya itonga na thĩ. Na kĩoneki gĩkĩ kĩrarĩ kĩa bottom up rĩ, kĩrarĩ gĩatĩ rĩu nĩ tũnyihanyihie gap ĩrĩkũ. Mũndũ ũyũ haha thĩ rĩ
athi ona keru reke etwo gitonga niguo ni ha maundu tutarameka uria ngubati maybe kana ni hari ingi tukoretwo tukiurira gacira ni tondu muthenya ungi ndironire riu ndiu kana ni gwitonga okay no ndiu kana reke utucogerie ndiu kana tugitonga bona maina itanacokia uhoro ucio waku ri ndona murata wakwa haha witagwo Josephine Waithiru aranjira kuria ko Kiambu handu hetagwo Jagas ati matire na thitima kuma mande na ni akoretwo agifua ni endete show ino riu ona arerorera kuria mtandao-ini agitwira Kenya Power makirespond hau na ihenya muno na ngona muthuri murata wakwa ni imba hau ndungi ni okirire rucine gutwirorera ni endete muno show ino eni maino uhoro wa muthini guthina na gutonga makiria ri uhoro ucio ni biblical uhoro ucio Bible yarĩtie uhoro waguo ugatiriri thiini wa haria Matthew 25:29 for everyone who has more will be given and will have abundance but from him who does not have even what he has will be taken away uhoro ucio he Bible-ini ngina karia kanini enako Jesu ni augire ona kau kanini enako ni ekuoyerwo nake uria wina nyingi ni eguthie na mbere na gwika atia na kuongerera na nikio njuga muturire-ini uyu wagirirwo gwetha indo igire tu muturire-ini uyu wa mbere ni uthamaki wa matu-ini uria wa Ngai na uthamaki wa guku thi tondu wi no uthamaki wa guku thi ri o guthie na mbere gwika atia na kuongererwo ungirora andu aria mena mbeca muno njugaga one man crisis is another man's opportunity hindi gukura ni kwagia crisis imwe andu angi megutongera crisis ini yo hindi ria maina kwagire covid hindi ria andu mahingire biashara nyingi muno kwina andu mathondekire mbeca ciari nyingi muno nio marehire maski nio marehire indo dawa icio tondu they had the money ni mari na mbeca cia kuhota kuruta wira ucio ugakiona hindi ria ria marahinga tu biashara twao aya angi nao ni gutonga maratonga hindi ria andu mararira ugakiona atiriri mbeca tugaga in business tugaga money is king ungikorwo na mbeca wigite handu nduracihuthira tondu tugaga na success ni hindi ria preparedness yakora opportunity ungiona riu maundu mau mothe makihanika magukora na mbeca ni uhota ngina gwika kindu gitagwo diversification ya biashara taru ungikora andu aria riu marakihinga biashara tha ici na matiuyu uria megwika he kindu andu marahuthira muno tha icio na kuri hana uguo guhana ugakora taru biashara ya irio ona kungihutwo ati ona mbeca cingiaga atia indo igire no muhaka ciikike andu no muhaka marie na marwara dawa no muhaka magure ugikira riu ngina andu aria me pharmacy ni tondu ningionete arata akwa manjitie pharmacy businesses ukona they are doing very well tondu ona ndu ungirwara nduguthie kumwira atiriri he dawa rucio ni ngoka kuriha ni wethe mbeca uthie uthondekwo koguo tugakiuga atiriri ni wega o hindi ria wona tubeca tiga kuria atuothe hithaga tumwe nigetha riria opportunity ya gukora we mbeca ciaku ni ukuhota gwika atia ni ukuhota gukuria tondu mbeca ni gukurio ikuragio na thirikari by the way ndiri yakorwo in business ya gutongia andu ati twetereire William Ruto hari ke maundu ati mbeca cianjia gutukinyira niwe wone opportunity urani nayo so kire tungika ni petition thirikari ituthondekere conducive environment ya kuhota guthondeka wira ona kuria tugaga ati anga bururi ndurathie na mbere ukoragwo itonga kuwira tonga eni koguo horo ucio ni biblical uhoro ucio wi Bible-ini no warathitwo no wonetwo koguo hatire handu ati tumite nja ya mandiko uwe wathina ucoko mandiko-ini umenye ngira tuu tunini wina tuo atiriri mundu gwitwo Kimani ndenda tugarurire hanini yes na tumurike bare koretwo gukwa judiciary muthenya wa ira president ni arawire kome araire matha ni ndakuigwa ni nguka twaranirie na ni ukurikana thiku igire tukunake matha kome ni gukorwo akiuga president ni gwethete twaranirie ndirakuona nake mundu gwitwo Raila Odinga araigui ni araigiriire bare no aroria niki kirariririo arera mundu gwitwo kome madugetikire kunanira njungwa na president ni tondu o ruhonge ni rwa uratariki kira kiri isi undu wa mbere ni wega kuga thirikari ya William Ruto is always right and everybody else is always wrong tondu mieri 15 kuma William Ruto ya thirikari gutire mahitia ma thirikari yake ona mamoi we mahitia ma thirikari iri rari ho ni yatigire thirikari itari kindu hihi niwe koretwe ki organize demonstrations
riu ningi ni iranjirie gutwara cira igoti-ini na ikahaka majaji niguo ndakarute wira gutiri ihitio na rimwe oye ria thirikari yake ndoi thirikari yake ni ikoretwo ina corruption scandals ndoi thirikari yake ni ikoretwo na bill cirarugamio ni igoti ni undu ti constitutional kuguo kindu kia mbere ni kwira President William Ruto ndagecirie no atuike Moi tondu undu wa mbere ndari na katiba iria Moi ari nayo iyo ambe ariganirwo miaka ya mundu gutuika koigi uterwo na uria wauga no nginya uhetuke iyo yahetukire tene na mugithi ucio ugikura station no kiwathie na ndugacoka tondu bururi wa Kenya ni ukurite na njira nene muno we've become a mature constitutional democracy right tuna honge ithatũ cia thirikari honge ĩmwe ĩtagwo executive honge ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo judiciary honge ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo legislature andũ arĩa matũthondekeire katiba ya 2010 tondũ nĩ muonete mathĩna marĩa tũkoretwo twĩnamo ta bũrũri mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe yarĩ thutha matigire honge ici ithatũ nĩ ciagayanio o honge ĩkĩheo mahinya mayo na chapter 10 ya katiba ĩyo ĩgĩtũkiriĩtĩra kĩndũ gĩtagwo judiciary na gituhe na judiciary kiheo wira wayo igicoka ina article 167 igikreatirwo kindu gitagwo Judicial Service Commission na establishwo through kindu gitagwo Judicial Service Act of 2011 ugo ni kuga gina judiciary yo nyene ina prefect wayo witagwo Judicial Service Commission ya gutuma ati judiciary ikorwo ikioperate ya go facilitate na go promote independence ya judiciary na gutigirira judiciary ni accountable kuri andu na ni raruta wira in an efficient and effective way now ugikorwo wina thina na ati ni urekuwira ni gukoretwo na corruption thiini wa judiciary the constitution is very clear oya evidence yaku twara kuri Judicial Service Commission agikorwo ni magistrate agikorwo ni registrars acio ni gufutwo mafutagwo directly ni Judicial Service Commission agikorwo ni judges you take a petition to the Judicial Service Commission maeka investigation mona ni kwagiriire macokaga kuri president makamwira thondeka tribunal ya gufuta mundu uriku Chitembwe ri matwara complain ya Chitembwe ni corrupt iri Judicial Service Commission yoyo ndocio ri yekire investigation ya Chitembwe ikiona ni mamundu uyu kwina ground cia gwikuirwo ni corrupt tribunal president yake wa form tribunal formagwo ni president igika investigations na sittings ciayo ikiheana recommendation Chitembwe ni corrupt no mothe Chitembwe ndari wira right kiria kigiritie president ehuthire njira yo ri niki right doge accuse no thitange judiciary in the court of public opinion aturugamage king'ang'a-ini uturage judiciary ni corrupt yes judiciary if it is corrupt you see judiciary ti mundu umwe judiciary ina jaji magoti ma kuma Supreme Court ina Court of Appeal ina High Court ina magoti mage ma level High Court na ina subordinate courts be specific at least Deputy President Rigathi nera targetire jaji umwe na arauga jaji ucio ri ni gutwara petition ni undu wa gross misconduct ni undu wa Judge Maina na no wega tondu ni gukimitwara JSC from there the legal process will take course now onani gwira the Chief Justice otoria Raila Odinga ramwirire don't meet the executive agikorwo executive na thina na judiciary ni hari watho wori executive yagirirwo ku handle that case now urera urera speaker wa National Assembly na speaker wa Senate macemanie na Judicial Service Commission maugiriku ni mugunda uriku marendaniria ugite nguruhanio na matarenda gutwarana igoti-ini meciria no maikare thi tati mwigire maria murenda go suspend constitution murehe dialogue you see these people are used to no maraikarire thi maraturehera nyamu itagwo nandiko right aromeri maga kuiguana kwagia ngwiri mugakirana let's have peace talks which is okay mugakeria mugagicoka mugeka judiciary na marenda watho ucenjio kana murenda judiciary kete mwarehe watho utakinyetie ithimi cia watho
judiciary ĩkĩate naguo. Are you telling the judiciary to compromise? Kana ũrenda kwĩra judiciary ĩkĩate? If you have any accusations against the judiciary, the law is very simple. Thiĩ ũrũmĩrĩre makinya ma watho, na President William Ruto no nginya erute atĩ he is a president of a constitutional democracy, ina watho bangĩtwo ũrĩa wa bũrũri wagĩrĩirwo gwathwo nĩ athe bũrũri kũringana na watho ũrĩkũ, angĩkorwo nĩ ekwenda ona ithuĩ twĩ ta citizens tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩte atĩ akĩmwĩgie. No ndangĩciria atĩ tandũ wĩ president ũrĩa wauga no nginya gũtuĩke atĩ mũndũ igoti rĩathiĩ rĩatua against we ũkoka kuga atĩ nĩ rĩra sabotage. No, you are a president wĩna kĩndũ gĩtagwo legal advisors, a whole team. Engage your legal advisory, omere tutana twara watho kuhetũkia no nginya mũkamba kũrora mũgatigĩrĩra watho ũyũ no akinyĩra ithimi ciothe cia kĩ. Angĩkorwo wĩna complaint na itua rĩa igoti na nĩ ũraigua itua rĩu ti rĩa watho, you can file a case in the Supreme Court. Supreme Court wĩra wayo nĩ court of last resort. Ũngĩkorwo nĩ waigua housing levy andũ aku nĩ makwĩra nĩ kinyĩtie ithimi ciothe cia watho na igoti rĩmwe nĩ rĩuga ndĩkinyĩtie ithimi cia watho, High Court igwo ũguo nĩ kũrĩ Court of Appeal. Court of Appeal igwo ũguo na wĩigua ndũiganĩire, there is Supreme Court, court of last resort. No ng'ano cia marimũ ateanga what is trying to do in my opinion nĩ kugeria gwĩkĩra judiciary guoya. Nĩguo mathiĩ merwo ĩhĩ greater good na andũ no judiciary nĩ ikinyĩre hau ĩkinyĩire. Angĩkorwo watho ndũkinyĩire ithimi cia watho nĩ ũcokio bunge, bunge na process ya kwanjia watho ũcio rĩngĩ. And I thank Kimani wa Icũng'wa tondũ watho wacoka kũrĩ we ugire eta leader wa majority nĩ ekũmove rĩngĩ na nĩ mekũgeria kuona ũrĩa mekũrehe nginya informal sector ona we tuĩke contributors a mbeca irĩkũ. Tondũ igoti rĩaugire atĩrĩrĩ ndũngĩtia tax kũrĩ andũ amwe a bũrũri no tigie andũ arĩa angĩ. Tondũ ndũngĩtia housing levy andũ arĩa mandĩkĩtwo, arĩa matandĩkĩtwo mere matikarute na nĩ atuĩka nĩ levy ya mũndũ wothe. So it is upon you mũcoke mũranie nĩ atĩa mũngĩkinyĩrĩra nginya mũndũ ũrĩa wendagia mbembe angĩkorwo no nginya akĩruta housing levy tondũ nĩ levy ya andũ othe, kana mũgĩ specify by the law. Okay, na tũgĩũka hau ũguo ndiũĩ nĩ wisdom ĩrĩkũ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra. No president nĩ ararĩ ũgana mĩeri 12 mĩeri 15 kuma heo wĩra na igoti nĩ rĩo rĩrakindĩrire wĩra ũrĩkũ. Okay, reke nyambe ngũririkanie ndĩna mbeca ciringi 300 na 100 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 account nĩ mwandĩka Ndemwakei wĩkĩre 29 nigetha ukorwo na kanya ga kwĩhotanĩria 300 kana bonus ya 10,000. Paybill number ni 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei wĩkĩre 29 tu nigetha ukorwo na kanya ga kwĩhotanĩria ciringi 300 kana bonus ya 10,000 tukĩinĩ kĩrĩrĩ kĩrekanĩrĩ wa mbere nĩ negerĩ nonsense wa kerĩ nĩ ikĩgera thaa 2 ndagĩka ta 30 ciũkĩte. Mũrũgũ tu wiri banya. Yes. Tokorwo ndwino mĩeri 15 tu oro riu Supreme irari twithanie ni Raila kana Ruto kana tucoke ningĩ irebe-inĩ rĩngĩ tokorwo gĩkaũndũ Ruto hoya andũ matoi nĩguo bona maina njuge atĩrĩrĩ kĩhoto kiunaga ũtamũgete na njoke njuge ona judiciary hatirĩ favor yekire William Ruto kũmwanĩrĩra ati ni acinda gĩthurano. It was not a favor. Ino korwo ni favor riu ni angĩkoretwo ni magĩcaidire na mwena wake na makiuna kĩhoto makiuga we nĩwe wacinda Raila nĩwe weka atĩa ĩgũkorwo atĩ rĩu kĩhoto gĩatunyirwo Raila gĩkĩheo William Ruto ta president. Njuge gũtirĩ favor ona ĩmwe judiciary yekire ku announce William Ruto tondũ ona andũ amwe no ũyũ ũngĩ matwara case yao na marĩ na evidence yao na by the evidence yo yothe na proceedings icio ciothe ciarehirwo TV-inĩ ithuothe nĩ twebuatĩrĩire na makĩremwo gũgĩka atĩa because whoever accuses no mũhaka gĩke atĩa matirĩ favor mekire William Ruto kũmwannounce president tondũ nĩ acagũrirwo nĩ majority of the people na gĩkũyũ nĩ gĩcokaga gĩkauga kwaranĩria nĩ kwendana na ti gũtua cira na gũtirĩ koigi ũterwo. Koguo judiciary rĩ na executive rĩ nĩ marabatarana na gũikara thĩ makaranĩria hatirĩ mahĩtia. Rĩmwe nĩ twendaga gũthondeka problems where there are none. No amenya tondũ judiciary hena kĩrĩa ĩngĩenda
thirikari executive eigue kuma kurio mamere atiriri as much as ona muragithondeka budget na kiri ithuĩ no twende guteithĩrĩrio haha mwena ũyũ ni ki ni executive na executive wekera judiciary ri ona tondu mwe haha ri ithuĩ tweka uri twarora kuringana na uria twikite ri turona ta tufuatite ki makinya tukauga kwaraniria ni gwika atia ni kwendana na tigotua cira hindi rio kuigua riu Raila ni arugama hau auga ati Martha Karua ndakarie na president Martha Kaome ndakarie na president ni kumwikira aramwikira kiundu kia riri I am in charge ni gutire mundu unginjira kindu ni kumasajara masajwo igu ati we ndukarie na president riu akauga ni munene wa judiciary but it doesn't work like that ona kwinyihia ona uwi ni eragwo koguo tukauga atiriri reke andu maranirie mendane taru ngirora bururi uyu haria watigirwo ri ngina horo wa kiria ri wa circulation ya mbeca ri ni ciathiete igathie thi no ngirora ta housing project ino ya William Ruto ri ni teithĩtie bururi uyu gukorwo na cash flow economy-ini koguo makauga atiriri ni tukwenda tumenye atiriri ni hona ithuĩ tuthiĩte wrong we want to hear it from the horse's mouth na ngauga hatirĩ mahĩtia ya andũ aya maikare thĩ maranirie tondu they both need each other eri ni marabataranika ino riu kuga ati nie ndi president ndikwaria nao na no aigua kiria CJ arauga atiriri nie ni ngoretwo ngetha president koguo to president ukoretwo ukimwetha onake ni akoretwo agika atia agetha president gugatuika ndaronekana koguo there is no problem andu airi these two institutions cikare thi tondu ona Jesu ni augire atiriri tondu akiragwo araruta ngoma na ngoma ĩrĩa nene ri akimera a house divided by itself ndingirugama koguo this is one house it is not in competition or it is supposed to complement each other okuringana na uria Kimani arauga haha ongiro haha ni tuhitetie watho ni tuikare thi ni tuiguithanirie agikorwo haha ni tukwenda funding ya igoti ni turanda fundwo ni thirikari ni tuikare thi ni twaranirie tuthondeke these are the things we want to see for the sake ya riri ya gutwara bururi na mbere ningiona bara ingiona tutiagirirwo kumenyaga ati turoka guciaririria guku nyumba-ini cia mohoro reke magaragia kuria iguru ithuĩ kiria turenda Wanjiku kuria kiria arenda gukuona guthie na mbere ni nyumba igiakwo mbeca icio cirekwo ati ciratinio cianjie guthondeka bururi judiciary nayo no irakienda mbeca cia kuhota gwika atia gutwarithia wira wayo koguo let these two houses work together tukirira ho Kimani wa Mwangire tutiga tumurike hau wire banya araingirira na twiga president etigana igoti ndangire hau thaisi tondu ni ambia kuri negeni ari then mundu ngeno akirugama atiriri kai kuri undu tondu warugama na mirugamo miruru guo ri any giugate ni corruption ya tumire guthio gwathira another thing president ni insist muno horo wiye housing levy na akoiga atiriri na nikio kimwe gĩkĩiria ararua na judiciary na akoiga ati kwina itonga ciũmbĩte ikauga mbeca ati andu matikuregwo mbeca nigetha andu mathina mbere na gukombora manyumba koguo no amba wa wera mundu ndakũringira ni undu wa kindu giki na cira wa igoti-inĩ tura expect ki first of all no wega go clarify maundu mangi. You see, house levy is not a magic bullet, right? Na reke tutige gutinda tukihenia bururi uyu wina jobless people in their millions, right? Ona kaba magira ona kaba thirikari ingikirira muno maundu maya ma gu create relationship njega na mabururi which is an embo ongirora ngathĩti ũmũthĩ rauga tũrahũrwo nĩ neighbors yothe tũmbanĩrĩirwo ni undu ni tugite president anyway we'll come to that topic but let me say this wabere president darashemania na judiciary in clean hearts abeta kumathitanga na aramathitanga gutari evidence ya heanite na kauga ni marahuthirwo na darona ni marahuthirwo no na marahuthirwo atia right na ndambire gwita chief justice ikwa kire na ngoro theru na kendaga macemanie na nikio kiratuma ngwire this one tugaga ongiona if you see it quack like a duck walk like a duck this one is definitely a duck this one has all the qualities ya mundu ra ko intimidate acoke akwira muikare thi niguo one kire arenda kuma kuri we kwari na clean hearts and clean hands agerie chief justice maundu maria makoretwo magikikadirwo na memega na nigwicirio na twita executive ni kwagirire tuheane formal complaints kuri we right na tandu to nginya tuthie guciheana through the legal channel ya igoti ri no nyende nie nawe tugie naki
na gĩikaro niguo ngũtarĩrie maũndũ marĩa ndĩreciria mwagĩrĩirwo kũrora mwena wanyu ona tũtekũmũingĩrĩra your independence no ndũngĩũka ũrũgama igũrũ wa ngari uge ũrĩa na ngina nĩ appointĩte tũronia minister ũmwe akiuga nĩ Kalonzo na Eugene Wamalwa ũrĩa ũngĩ nake arauga nĩ Uhuru arĩa rĩu maragĩ sabotage in fact iretwo sabotage now ũngĩra igoti nĩ rĩrahũthĩrwo gũsabotage thirikari yaku na nĩ mbeca rĩraheo gũtua judicial judgments citakinyanĩire nĩ kũhũthĩrwo gũsabotage ũcoke ũnjĩre njũke tũikare thĩ niĩ ndĩna right ya gũkwĩra ĩhĩ under such conditions tũtigũikara thĩ complain icio ciakwo twarĩte kũrĩ andũ rĩ rĩu thiĩ ũcitware through the legal channel and I think Raila Odinga is right yeah kwĩra mathakaru atiga gũcemania na mũndũ ũyũ tondũ kwendaga mũcemanie in clean hands ũguo wamwethaga mbere-inĩ mũtanakinya haha nĩ angĩakĩtete agatui mathakaru mũndũ mathakome yuzi mathakome na mathakaru nĩ itwa matharĩrio rĩ atuchenga betona tĩri ũmwe atumia acio ti ahũthũ ũngĩthoma rũgano rwao tũtirahĩtia kometa kĩndũ kĩmwe bethe nĩ wega kuga Mathakome nĩwe wanjĩrĩirie vida no it is true she is the beginner of vida na nĩ kũrĩ hĩndĩ ategeretie Moi Ruto akĩmwĩra we ihenya rĩrĩ ũngĩrora history ya president Ruto na Mathakome ndĩanjĩira gwĩ kũndũ Ruto athiretelete Mathakome personally na akamwĩra nĩ ngũdeal nawe hĩndĩ ĩyo Mathakome arĩ wakiri nĩwe wathondekire vida ũguo tũkĩmwĩta Mathakaru onake ti mwega ndoka na reri no rĩu nĩ wega kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere president nĩ athondeke his own house mambe matigĩrĩre you see ũngĩenda kũhũthĩria wĩra ona ehũthĩrie andũ arĩa angĩ wĩra ũngĩkorwo wĩna in your heart of hearts nĩ wĩiguĩte piũ nĩ ũkwenda kũgĩa na gĩikaro na judiciary na wĩna genuine concerns kĩndũ kĩa mbere be honest right angĩkorwo wĩna genuine concerns about people gũtirĩ evidence president angĩenda atangĩgĩa right ona angĩkorwo nĩ through means iria itangĩtuĩka admissible in the court of law tondũ rĩngĩ ndangĩhota kũmĩona without infringing the rights ya the accused but at sometimes what matters ti atĩ no nginya ũtware thitango no ũtware evidence wĩre chief justice evidence ĩno hetwo nĩ NIS nĩ njũĩ ndĩngĩtwarwo igoti-inĩ no nĩ wega ũmenye atĩ andũ aku ti andũ ega tondũ ũngĩrwo haha nĩ ũkuona nĩ mekĩte na mageka atĩa so sometimes it is not about the law it's about prove ũrĩa ũrenda kuga na nĩguo wĩre andũ aya waigua tũkiuga nĩ maraheo mbia mahĩtũkie judgment rora mũndũ ũyũ haha nĩ ekĩrĩirwo mbeca cigana ũna nĩ ng'ania na itua rĩrĩ nĩ atuire after macemania na ũyũ what would make me not think this is going on ko nĩ ũguo areka rĩ it's very understandable but when waruga mwanjia kwa accuse ukiugaga ndũgũcoka gũtĩa kũtondas ũrakĩnjĩta tũikare nĩ kĩna nĩ ũtuire itua uga ngina kũtonda ndũgũcoka gũtua ithe ti mũgakĩrehe watho igoti rĩgagĩtua ũrĩa rĩgũgĩtua we nayo gagĩka ũrĩa ũgwĩka after all the court has its own ways of doing things the executive has its own ways of doing things so whereas ũguo mbona kama warauga nĩ wega andũ gũikara thĩ ona andũ magĩikara thĩ maikaraga thĩ kwĩragwo mũndũ ũrĩa ũroka gwetha ngina kĩhoto oke na moko matheru right ino ndũgoke ũcoketie kahiũ na haha thutha ũcoke ũnjĩre tũikare thĩ kana ũke ũkũnjĩte ngundi na nĩ ũranjĩra tũgeithanie kana ũke ũkuĩte rũhiũ na ũnjĩre ũrenda ngũinĩre poem ona ni njagĩrĩirwo kũruta rũhiũ rwakwa ngone gũkĩrwa tũgĩkete tũkĩrwe atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wili tũrĩ thĩinĩ wa ndeto ĩno mũndũ ũngĩ ũrabica mũno thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe rĩ nĩ Attorney General Attorney General rĩ nĩ ambĩrĩirie gũikĩrio mahiga nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kome amĩka statement ĩno rĩ nĩ mũmemba wa JSC arĩha na Kome onekire nĩ mũnene arahũra na kũrĩ na mĩbango na kũratuĩka na kũratuĩka arĩ mũndũ frustrated mũno thĩinĩ wa thirikari na nĩ ũkĩwe nginya mũhũri tũtirakiugire tũkũruta tũtware kũrĩa kwĩ mũndũ gwĩtwo etagwo Koske
urona mundu gwitwa Muturi ni urona ena capacity kana ena uhoti wa kuhena directive yoria thirikari na judiciary yagirwo gutirithania. In fact no arehe yangu njaga muno bwana Maina tondu wa riri hindi ria thirikari nene ri executive ri ira ikorwo ni yatuika ati ni irarwa na judiciary ri attorney general arariha tondu niwe wagiriirwo gukorwo aki-interpret watho iguru ria policy iria ciothe thirikari iramiki nigetha akamwira policy iyo murathondeka ri ni kuna watho tondu watho urauga uu aka-interpret katiba gwe thirikari executive nigetha mahote guthondeka policies ciao tondu kiria kirarwo nakio haha ri ni policies cia President William Ruto nicio irarugamio kuria ni igoti. Koguo tukoria atiriri, where was the attorney general? Takomete wira-ini wake ka constitution ni atarahota gutaurira thirikari executive wega. Koguo ni agirirwo tukura thina ni ona ni by the ndona mathina maya mothe the back start and stops with the attorney general. Tondu ni agirirwo gukorwo akihe thirikari guidance as far as interpretation ya watho ni wiki atia ni ukinyanirite thirikari igithondeka policies ciao cia kurani thirikari. Koguo ni tukwenda turie Muturi kata twarithia thirikari wega igwikorwo riu thirikari policies ciao ni cienjia kurugamirio igoti-ini ri tutiragiriirwo gukinya hau uguo tondu ni aragiriirwo akamatwarithia kamera na hau gacira kau mugerete muharia mbere no murirugamirio tondu ni mwauma nja ya katiba no riu hau policy igathondekwo igathie na mbere ikanjia kuruta wira igacoka ikarugamio ni igoti tai Muturie ha ta wira wake akiri uriku ini no taru tukirora ndeto yo Kimani ri yes thini wa karatathi gatheti no People Daily turerwa ati nginya Muturi ni akoretwo akiheana maundu no kuratuika onake thiku ici hana kiria ni hana mwiroreri tondu na kuri na maundu makoretwo bills ikoretwo igitwarwo sifati kuhitukira wabici-ini yake karatathi kana mugwanja ni gatarire ndeto makiria no akoretwo akionera tugiciona sifati kuhitukira wabici-ini yake no itikoretwo ikigera wabici-ini yake na otogura kurogi gwetari noe custodian wa public seal ni kuri na mendekithia masili erutwo hau etwarwo thini wa mutongoria wa public head of public oyo koske head of public service. You see bottom Maina, let's call a spade a spade. Let's not call it a big spoon, right? They know what the fish rots from the head. Ukikaigua thamaki ni rabuthire anjagia gubutha mutwe. Firstly, on torore Muturi we mwene as a person. He's a good guy. Muturi practiced watho ihinda rigana atia kuma riria ari senior magistrate. Right? Niguo ke atuo. Compare him na andu aria President Uhuru atuaga attorney general. Akina Professor Githu Muigai. Right? The best of legal brains around. Sawa? That's number one. Na tiuru gutiri kugatu mundu mwene mo qualified kuri uri ungi ti kuhuthia uri ungi tando that is a fact. No mundu ni ari wira uri angihota makiria ma uri ungi. Right? Ungianjiriria na kuhe mundu wira ukumwe challenge ona wewe mwene niwe the biggest problem. Number two, mundu agikona arahota wira wake tando ningi attorney general ndagikoragwo wiko nake akiri na timu yake iria ringi makiroraga watho wokari. The process ya watho ni ati watho ndekuo ni mbungeri utwaragirwo president akauhetukie. It is a prerogative of the president wanyita watho ucio wite attorney general umwire rora watho uyu wone kana mbunge ni hari kindu emicire tungibatara kikirwo tumacokerie mekire niguo maturehere tukiatea to ascend. Now there is one competence na qualification ya attorney general. That's number one. Number two, kana nie kuheo chance iyo ya kuruta wira uri agirirwo kuruta ni the president. Now ugigwa president urauga you know he's the first president kugati the public seal erutwo etwaro kuri head of the public service whereas attorney general niwe munene wa watho bururi. Right? There is also, it is also imperative to note at gina nigukoretwo na complaint at the head of public service akoretwo make appointments using the names gina cia CS. At we urona wiritwo ni urahire Maina wira na we nduri uraheana wira no ni we head of public service uraheanire wira on your behalf. Now
you see ongikorwo wina andu mararuta wira oguo ri ati Maina ni twaheo wira wi minister wakora Kimani ni aracagurirwo ni Maina whereas in actual sense we Maina nduhete wira no iguage ati ni mundu ungi wina haiguru uraheire wira using your own docket right we have had complaints even the CSs themselves magi complain ati gina micemani ri enge mathiaga micemani ukoraba stamp maundu tiko discuss na ko agree on things now when a president chooses ati we korani thirikari yake ta kioski yake na no rikaga maundu watho wauma ati Attorney General arona ni uratuikire watho utagereire office yake ungigicoka muria ati igoti ria thiire kwire watho ndukinyanire so I think kindu kia mbere ni the president to appreciate the fact ati wira ni uri order uri urutagwo watho wauma bunge ni uke watho ucio atana uhetukia ni augererie kuri his legal team ni augererie kuri Attorney General ni uroro kinya ikinyicio ukinya ithimi ciothe cia watho ni ascent kindu ena sure na kio ona judiciary ngithierege ena right ya ku appeal na kuria kiuria niki kiratumire watho wikete tadu ici judgment cia judiciary ri ici judiciary tikuga yuga ni twagwithie uthio ugakora judiciary heanite judgment ya page 80 with all explanations ogeda ikwiraga gina taru ngirwa tadu ndathomaga gina judgment ya kirege atumire CSs ciage kuheo wira it's perfect document with the executive ndurabatara kindu kingi ona ndwabatairie kwa appeal wabatairie kwira andu akunyita hinya mwino this is all you needed muikare thi murore uria jaji ugatwike mucokere the entire process through mukahuthiria ki gina igoti wira you going to the court of appeal the first court ne aba rule kwina deficiencies uria moika hado ha gukiro guo urie your legal team are they right where did we get it wrong right niguo mo correct we wathi igoti ringi arafu wacoka watengera mwena uyu riu ningi kuri intimidate indirectly kurira inywe ni mukumenya tuyu niguo one ka ringi hihi ni rigutwika intimidated ringi rigucokerie kiri urendaga you see you must first of all respect institutions iria ingi ugicoka na eco demand wikete utwike respect sure atirire wili tuyero hau na haru Kimani agweta kuri andu maragwetwo ati maraheana mbeca nigetha igoti ri frustrate thirikari no Uhuru ni agwetagwo maita maingi muno makiria niki ni haria ruhuthiire kana ni ati agwetwo muige ni ukuga ni Uhuru kana niki tondu gutire aka kaundu kanene gokaga ka gukorwo kingirio thiino wa ndeto-ini iyo nyambe njuge atiriri Maina itanoka uhoro-ini ucio kiria kironeka haha kiuria kinene ri kana andu aria mahetwo wira ni thirikari ri kana me independent enough kuruta wira uria mahetwo tondu ndigwiciria thirikari ni yagirirwo gukorwo igikinya hau gucokaniria na judiciary hena mundu uramagaidaga wega maundu meri either ndararuta wira wake kana uria arageria kumera mathie matindaraiguo so now niho hekwendwo harorwo na president yakicoke akimenye nyumba yake itari in order itari tumita synchronization aikorwo matire in sync all the makiruta wira ta kiongo kimwe then most probably ni mego frustrate ni igoti muno igoti riri no rio rirariho na Uhuru no makiuga ati Uhuru ni ararwa na igoti riu ringi na Uhuru ni akinyire handu akimaikiria moko akiuga riu concentrate na wira ni undu wa legacy yake na agikiruta wira akimaikiria moko koguo President William Ruto it is too early gukorwo akianjia bara ici na igoti because he has a long way to go riu menya andu meguikia kura hena andu maikagia kura kuringana na uria president kana thirikari ikoretwo igitwarana na uhoro wa watho angi magaikia kura kuringana na economy angi magaikia kura kuringana na politics ugakora rigu maundu maingi matumaga mundu aikie kura yake tondu tithuothe tuikagia kura ni undu wa siasa na tithuothe tuikagia kura ni undu wa economy na tithuothe tuikagia kura ni undu wa maundu maya ma judiciary koguo president in his first term ni ukienda agikorwo ahotete kunyitithania andu ayo othe na makarutira Kenya wira taruo no ngirora magoti maitu ni megũbatara ma ndandurwo tondu hindi rio kuigua ati wina kesi ati raikio aga mweri wa wena na mweri wa ki ta December waikio to nie ndina kesi ya mundu hau uguo ndikumigweta yagirirwo gukorwo judgment igikwo last year December riu mundu ucio ndathitire aheirwo hearing yake
mweri wena riu ndoragia ni undu waki wakirwo kwi makesi ni maingi muno hatiri muthenya ngaji atarona andu kona riu ati angigakuona kesi yaku ithie na mbere ni atura muno koguo ri ona judiciary ni kwendwo na wire president munene koguo tuikare thi ni tukwendwo na ithuĩ twandandurwo twina shortage ya andu ariku nigetha tuhote gukorwo na efficiency ya maundu mothe igukorwo ri gutiri handu harathie thi ona president William Ruto ona akiathome kuringana na Uhuru uria twaranire na magoti hau anjuria ha president Uhuru ri bururi uyu ndungithengia siasa na maundu na njugaga handu hothe ugikana iguana ungeigua Kimani akiuga ni murume handu na akauga na ndirarumirwo we ahota gukorwo tarari ho kio rakirumwo no akiuga ni murume taringi hena kindu areka atia arenda kuga ngwenda kuga atiriri njuke nyitithanetie maundu mau ni ndona haha majority leader People's Daily ni majia kwaria uhoro wa kiria ati public participation iyo horo wa housing nigetha njuke nyitithanetie no horo wa Uhuru ati ni kwajio muthi ni undu wake tondu constitution is made by the people for the people ni andu mekwenda mamenye atiriri ithuĩ tutiri above the constitution no constitution ni ithuĩ twathondekire na tugithondekerwo nigetha iki atia ihote gutwatha tungĩigua he handu constitution itaratutwara wega ithuĩ andu tutiagĩrĩirwo kutura tuohetwo ni handu hau tondu no tuhote gucenjia watho ucio maina ndikire njoke njuge tariu ndirekaga data analysis ya economy ndirona atiriri 36% ya small business and medium businesses ati ciothe cionetwo ni andu ari othe mandikitwo mawira 36% ya small businesses na medium businesses nicio twetaga side hustles ugakora taru we maina we mwandike haha wira no hena biashara uraruta handu hari hanyu Murang'a kana haha uikaraga haha iguru haha uguo Westlands ko uguo riu goitonga ugakora he na gas yo supply kana he wira urutaga hindi yo mbere yu ni ukuona ni kurari na thina waga cash flow ni iranjitie kahana tahanjia kurehe thina no ugakora andu ni manjia kuguithia biashara ciao ugakora biashara ni cia hingwo muno no hindi ya project ino ya housing yanjia gwikika ri ni kwanjia kugia na some stability ya cash flow ya economy tondu mbeca ici riu ni cianjia gwaka different sectors cia economy ugagikora riu mbeca icio ni cianjia gwika atia ngina gu sustain to biashara to andu aria maratinio kiria mbeca ici cia levy tondu thirikari kiria ikaga ri ni ta middleman ya mbeca irogamaga haha gatagati igatinia mbeca haha igoka gwi thirikari ikaruta mbeca icio igatwara haria na nikio rona andu aya ma economist makiuga ati economy ria Kenya ni rianjitie gu stabilize ni stabilize na njira ya kiama hena wira urarutwo koguo ungirora ngina 36% ina ya business owners aya mandikitwo na no maratinio kiria housing levy ino mbeca ici ni cianjitie kuhutia tu biashara ciao koguo na public participation ino igikwo turirikane 36% ya housing levy irathi ikahutio biashara cia andu aya marakiuga ni maranegena ni mbeca ciao gutinio eni thank you ni wega na tugucokera o hau ni tondu iyo ya housing levy gwiciria niyo ekuite buritano ohoro hau ni tondu mundu no akiagiugi atiriri ko ni marumirire watho ri na ko ni mahuthirite watho uria wagirire matingiraika public participation daici kuore ni twike maundu kia hinya tutikarugamio ne igoti kana ni atia ni tondu tukiria horo igi housing levy tondu president ko twakiuga gutire mundu ungimirugamia nako igati Kimani maranyitanire na wiri tondu mena manyumba na harwaka ni marenda gu frustrate mutaratara uyu nigetha mature makomborithia andu manyumba haya tukiriro hau ni tugucoka gukana ngiri magana matatu ngiri igana rimwe kwitukira 137171 adikade mwakei mirongo arikenda na kenda nigetha ngone ngiri magana matatu ngiri igana rimwe kana ngiri 10 ukuru wa negererio 137171 adikade mwakei mirongo arikenda na kenda uke njuke ngone besha ndugathikura yu ni turacoka tuinikiririe ndereti Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plots 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Munabii Reverend Mena wa OTC anyitanire na kanitha wa Born Again Evangelism Friday no mweri 19 Januari ni maragwetera kesha nene iri gakorwo rwai bypass stage. Ndungata cia Ngai aria ni hamwe na Bishop Dr. JJ, Reverend Mwangi Zakayo, Reverend Kiongo, Pastor Ben wa Karatina, Pastor Meruge Edition, Reverend Jenny wa Waithaka, Bishop Omea na Gigi ni magatutungatira. Kigoco gigatongorio muigai wa Njoroge, Hezen Ndungu, Chege wa Wiri, Karagwa Muraya, Mary Lincoln, Waboi wa Njora na Martin wa Janet and the band. Thimi ya kesheno yumete Ezra 8 muhari wa 41. Nitwehinge ikuri irio niguo tuhote kwenyihia mbere ya Ngai witu tumuhoe atugitire ithwe ciana citu nindo citu mwaka uyu. Ni undu horo makiria hura thimu namba 0723 006 332. Inyuothe muri anyiti ogeni. Hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithwe o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Gatho cia mwanya thengi muno makire ni twagicokereria ni gutiri haturatiri ha dereti na ndakwira wina kanya ga gutwariria kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook akwa maina kiumo na ngwira akimenye mwenda turaga nikio rona twina hakiri nyingi uguo nigetha tukorwo tukiaraniria nie ngauga haria njui tugathi nigetha finally tugoka thini wa conclusion nawe ugatua itua ria uria kurabatara gukorwo gugithie. Ndakwirira mbeca na nicio ci haha riu ciringi 300 ni hiri turetha muhotani kwitukira M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mwandike Ndemwa K ikira 99 ukorwo ina kanya ga kwihotana ciringi 300 137171 account ni mwandika Ndemwa K 99 ukorwo ina kanya ga kwihotana ciringi 300 tugetha muhotani reke nyambe nguririkania ati wina mbeca ta icio no ukorwo gitengera kuria kwa Username Investment Limited aria maragwitira Serenity Springs haria mwena wa Lanet na ni project ikurite muno makindeka 20 kuma town ya Naikuru na ihuthitie barabara ya guthie na ya kuma Naikuru guthie All Kalao kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka gwa kirathi na no ukorwo giaka muci waku wa guikara wikarage city ya Naikuru ukenagire kana ukenerio thaka wa Lanet na kuyonera Lake Nakuru ni kuirigire na barabara cia thiini ni thondeke wega muno kwina mai na kwina thitima. Thogora ni milioni 1,499 na wiki deposit ya 150 shigire kwa ihinda ria mweri umwe na okorwo kwenda kuria na installment matikugiretie ni marakunegereria mwaka mugima guthi gucira ni Jumatano na Jumamothi na gutiri marĩhi ma transport nigetha buku gitiri urabatara kwandika kiugo Lanet utume kuri 2321
andika kiugo net utume kuri 2321 ikano mahurire thimu kuhitukira namba ciao ni 0725 00022 0725 00022 and username investment magikurehera Serenity Springs kore mwana wala net Kenya benegira ne besha nigetha tuinikiririe dereti shiringi 300 kwetukira 1371 na kauti ni mwandika demo K mirongo arikenda na kenda muhotani witu no muhotani witu aikire kariri wa shiringi 300 kana shiringi 100 kana aria makihotanite bonus ya 10 iyi kwetukira 1371 arika demo K agwitwa atio demwite aretwo George Muthara namba yake abrina 0757 ikalige na 385 Muthara Halo. We mwega. Muno. We mwena uriko? Ndi mwana wa Dida. Ĩyo na Juja. Dida na ko engineer. Oh, engineer ni Nyandarua. Ni. Oh, netebekaga kuu. Uko to mawira kidogo to gĩfarũa kahora ũguo. Ni. Wewe wĩtagwo Dida. Koko wĩtagwo Dida uko jikaraga. Okay. Niĩ nĩ mbia ndĩragwĩtĩra ciringi 300 nĩ ciaku ũmũthĩ. Atiriri. Iona tondu mwamba gutukenia ati uhoro wa Bible uria yugite ri. Na ndaigirira ri. Anga no urathikiriria. Atiri ndui ni njukiranagia na inyu. Muna non sisi. Ni atire muthenya wa tumuwa tuigi ati muthenya wa ona ndiga ukaka ngari ari. Na nijua andu makihuriro thimu ngario ni ngai wakwa kari nginya ri. Umuthi ni muthenya waku. 300. Ni ndigukuhenia kiugo. Ni ndugagia tugombe twa mundu nyandikite. Na riu ndona kiroto giako kia mwaka uyu. Kama kau ni nguthire ona nguwite irio guo ndathi gutwara ndiri. Okay. Riu nani kwambia either rucio kana oke. Ngai ni ekundemera riu ndirihocagia riakwa ngitwara ndiri. Kabisa. Ni muturari muno kihumo. Hau ni hega muno makiria. Na geithia no sisi oima. Ni ngukageithia nawe ri ndu ni kanini ni kujuga ni ngukageithia ni kaindi tugakuria runda riu ri. Na ungeithaniria ku mwena wa Dida. Ngoira ni muno uko Dida engineer. Asante sana. Asante, thank you. Nwega muno makirisha tago Muthara kuma kule mwena wa engineer kuni Nyandarua atucokererie guku studio tuinekererie dereti na Kimani haha tuma ri niho ngwendaga tuhutie tondu na ndina ndagika riu 5 ndagika ici 5 ri angikuru mutaratara uyu igoti ni riahitirie ri niki kiratumire nginya mbunge maucokere kana mambiririe gucokera ringi na haha nguritie wire ndanajokeria ri ikai president nake gutari handu atagaga. Firstly, ona no wega kuona ndingienda kuhuthia project ya thirikari no ne matige kumikua tario magic bullet ya gukuria economy. In fact, housing levy at its best CS wa treasury ratulire maheaga bilioni 5 mweri. Ungionganiria mieri 12 ni marauga ne mara project ne mego correct billion 73 kana 73. Okay, now in an economy na budget ya trillion 3 project ya billion 73 what is that to an economy? Na ndiramehothia no ndienda gukuonia atiriri thirikari ino ri thina wa thirikari ino ni gwiciria either andu ni akigu muno number 1 kana number 2 ati housing levy ni kindu kinene no gitumire ungina kugie bara gatagati kayo na igoti. Ona nyumba icirerwo ni irandika anduri, right? No hega ni irandika andu igana in the economy. Out of andu aria matari na wira, is this the best the government can do? Na riu gutwikere ubururi ukurugama ni wa housing levy. It's pittance. 5 billion andu amena skado ya billion ithata ya maguta. Skado ya government to government riria karibuka tando no ire ribuka wehorera ni ukameigua mbeca iria cikoretwo ikiura through government to government maguta because it is not government to government. Idare onereri uka tugweterera. Oya ari scandal after scandal
right? Then macoke matuonia si 5 billion in a month collections ni cio igutuma bururi uyu hane America. I'm sorry but I disagree at 5 billion go pump 5 billion into the economy at leo neira improve economy ya Kenya. It's a lie. Let them be more creative. Ona kafatogia ciitire manufacturing levy. Manufacturing employs more people than construction by far. Ona kafatugi ugire tutigocoka kwendia kahwa gaitu kero ni tuguka process twita thirikari levy ino ni gututeithia guthondeka iganda ta icio tandu ni tukwandika andu ingi ngina arimi aria meki KCC ino turendia konio twa improve as part of levy cia manufacturing na gukuria KCC ri ni arimi igana mangiroerwo iria tuginya ciana ciao ithie mjengo ati niguo twirwo ni irateithio ni thirikari. It's nonsense. I'm sorry to put it that way. Tandu na rikorwo turerwo iria ni rigugikurio kahwa ni gegugikurio wega ciana ici coke migunda niguo cikarima iria riu rigatwarwo ndiri mbeca ikoneka nyingaingi. There's too much lack of creativity in the government. Angikorwo the only thing turinagira andu ni housing levy. We need to do much more. Number 2, housing levy ni kirogotwo ni thirikari. Perfect. It's okay. But nirogotwo kuringana na watho. Thaici ni manjia gucoka gwika public participation. Ni maraugire ni meguthondeka bill yao niguo ngina andu aria me informal sector igina mundu ugukiandikitwo wira wa mjengo gugithondeka nyumba icio nake akirihe 1.5 akiheo ciringi 300 agagitinio 1.5 niguo ndigagituika no wandikitwo tondu bururi uyu uri tu andu aria mandikitwo me wika bururi ni witu ithuothe contribution ni ikimekwo. The idea was good. By the way, thirikari unengiaka nyumba cigana mwaka ndingiaka makiria ma nyumba. Let's face it, unengiaka nyumba ngiri kana ngiri igiri kana ithatu ri. Gap iria ikuya nyumba Kenya ri. Ona digi cap 1% ya gap yo. Kuga ati anga ni andu aria marathire igoti. It's purely political. And this is the biggest problem with the government. Nduki politicize go kaundu gothe hihi ni Uhuru urabandia andu hihi ni ngani urabandia. Inyuĩ mugetikira mahitia manyu ri na mwanjie ku accept na mutake responsibility actions cianyu na mwire Kenyans ni twahitirie ni tuguthondeka watho kari aria angi othe mahitagia inyu mutikahitia. It's a question the government has to gamble with. Reketwire tondu na ndina riu ndagika igiri tugane imwe tumere uria tukumera tukiumagara. Reke nyambe njire muthuri uyu murata wakwa atiriri hindi iria waira mbeca citingiguteithia ungiira ciringi 10 citingiguteithia hindi iria waira 5 billion cira injectwo directly kuri andu kindu kia mbere ndungiteithika na mbeca icio. Maina difference ya mbeca ri ikoragwo tiri-ini uria iguaga no uria Jesu ni nyendete guquote Bible muno. Jesu ugire muhuri wa mbeu ahandire mbeu imwe ikigwa tiri-ini munoru iria ingi ikigwa meigua-ini ni turieta tuhaho muthi uyu tungiheo mundu milioni imwe. The difference ya gukuria milioni iyo ni hakiri ciaku na hakiri nicio tiri uria mbegu iria itagwo mbeca igwagira bwana Maina. Koguo angikorwo tiri waku ya hakiri wa milioni imwe ni meigua ugucoka haha after mweri umwe wi muthini. Angikorwo Maina hakiri ciaku ni tiri uria munoru ukorwo na milioni uguka ningi haria milioni iyo ukio tuhe milioni ingi imwe ukiritie milioni yaku tukauga atiriri tutingitharau ka project kamwe thirikari ireka. That is the beginning of many projects. Na ni kiria kirangeni uhoro wa housing finance wa housing bill it's a policy. Nyamu yo ri policy idia atiriri twa succeed na ka policy ka ukanini ri iyo ni policy ingihota ku attract international investors ona ithu enyewe by the way. That is also an opportunity ya andu loko ku invest mbeca ciao. Koguo na turauga atiriri tutingigirira na ithu mbeca ona investors matingigirira mbeca nyamu tutari turone twikite successful. Ukira bwita Singapore wakuririo ni housing levy kundugirona ka we more successful ni corruption because we are comparing 5 billion to 30 billion. Na nigeru kimari wali atiriri aiko tutirona 30 billion taigirugamia bururi ri na twaigukorwo riu twambite kurugamia turinie mbeca ciroriri atiari then 5 billion li comparing na 30 li in fact bona Maina ngirekereria ri tondu ndikurikireirie ni tutirauga atiriri tutirauga mbeca citireagwo bururi uyu tukauga atiriri icio ciretwo 30 billion ri that is an allegation. Angikorwo ni marite ri nio marite kuria iguru angikorwo ici 5 billion ni irakinyira contractor na food we haria kiandari na mundu wa moko uraheo haria kiandari ona akirekere akiakirie
mbeca icio gwake muthenya ucio ununge gitunguru tondu ona economy ritu ni ria hand to mouth ona tiga gwiciria maundu manene mundu ucio wahota kumuhe umuthi mutu gwake ciana ciarara ihunite maundu mau mangi ni megwika atia ni mekwirehe koguo tukauga atiri thirikari perfect policy ya housing nigetha ihote ngina ku attract investors mari ukama igirire ona thirikari by the ona yagirirwo yuge atiriri the second the third year yagirirwo ikorwo ithengetie uhoro wa housing ukorwo ni uhoro riu public private partnership riu ni andu maroka makaigirira mbeca ciao igakurio ni policy yo ya housing kiria housing policy eni thank you no wega Kim no wega kuririkania bwana kama ati twa thirikari iraka nyumba in fact thirikari ona ndaka 1% ya nyumba iria irakwo bururi right ungithie estate ya hanyu kwina nyumba ta 200 irako na thirikari ndirakona imwe kugo the idea ati ne thirikari ira create wira ri nikio njugire ne matige gutukwira akiri thirikari irandika mundu mwe housing levy economic andikado ta ngirigiri tando it's contribution ya thirikari ni kindu kinini muno na tutirahira project ya housing tutirameira turauga atiriri ni matige kumikua tatario it's 5 billion in a month in an economy of over 3 trillion 70 billion in a year in an economy of over 3 trillion kugu nika project kanini muno hari project iria thirikari ireka na ni matige gutua atiri gwaka niko ge gutuma ngina thirikari na judiciary hane ta ngoma na thomi ni matutware kahora housing levy ireke ithuthurio ni igoti it's just on a day going to percentage ya maundu maria thirikari ireka in the economy no gutua tario ati you see ne igo bara yakwa na nyamu ino it's a matter of ego ni mundu ureciria waugo undu ndungikanjwo ati twita project ya thirikari gutiri undu tutigocoka guthikiriri ni mathie kahora mahe judiciary chance ya kuruta wira wayo na yo judiciary tumire na yo judiciary do your work as per the law executive formulate your laws and make them constitutional na mushoke mwaga go formulate judiciary tumire ona rucio mwareherwe ge after this intimidation muona ndikinyetie ithimi goithiai thank you no wega ni toro mahinda reke tukinyie hau ni ngwenda tuthi Sumari na Tanzania na Uganda no riu ni toro mahinda tutingihota gukorwo tugika uguo tumana wire banya thini wa studio citu rucini rwa umuthi Kimani wa Mwangi na gacokia ngatho muno makire ni tondu okorwo mugiuka tucire ni tondu kuri maundu tuga na mwiroreri ni akigwa kikuigwa njigwe kire matu na ndinde koye maguru no wega muno nonsense werere mwaro ngura gutire githinji utathinja kimenyo mwenda turaga na nigetha nake tumenye niki atuhaririirie oka niwe wina kiondo kiria kiyurite mbeca ne gukuna 300 kana 100 kwitukira paybill ya 137171 account name wandikende mwake mirogwari kenda na kenda ukorwo ina kanya ga kwihota na itha 300 kana andu igana na marathina mbira gutumirwo 10,000 paybill ya 137171 account name wandikende mwake mirogwari kenda na kenda ukorwo kiri na kanya ga kwihota na ciringi 300 kana bonus ya 10,000 twabe tuthini wa mbeteka cia AFCON African Cup of Nations na nigetha thuthocio na kenoni oke atwire niki giki atuhariririe ndugathenge mitambo-ini.